Kameme TV. Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaini wa umuthi ni mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa mohoro maitu ma matura-ini tumenya ni mariko matinda makihanika icigo itiganite cia bururi. Muthenya uyu wa mwanya Kameme TV tunyitanire na K24 turakurehera tabarira ya mwanya tukimurika mendekithia maria makoretwo kumakiria kuma kuri mbeu njithi makiendithia abunge kana president ya fuje bunge na kungire moguo magakorwo makiendekithia no gukorwo gukire kana aikari aikia akura magita abunge maume bunge. Ni undu urathie na mbere na kwarĩrĩrio kwa ihinda rĩrĩa tuhungura icigo itiganĩte turone marĩkũ mahanĩkĩte ketwambe tucamithirio. Maya ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matura-ini. Ona inyuĩ ukinyoki kinya muthigari ucio tigirirwo tiguthamio tondu akirutwo kaunti ya Naikuru areho ya Kiambu ri ndegũka kũratha andĩkia mohoro a Kiambu. Andĩkia mohoro kaunti-inĩ cia Naikuru na Kiambu kururungana makimenereria borithi-inĩ tharĩkĩra ya muthenya wa ira kuria mwandĩki wa Kameme TV kaunti-inĩ ya Naikuru Catherine Wanjiru wa Kariuki ararathirwo. Mihango ya uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrarutirwo kĩara-inĩ mwena wa Kware Mukuru kwa Njenga kwambĩrĩria ũmũthĩ gũkũ bamĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere gũkũrana endwa ao. I urge the EACC and other bodies to come urgently investigate. Na MCAs bunge-inĩ ya Meru gũtemania rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza rita rĩa gatatũ agĩkuruhanio na mahĩtia ma gũthiĩ mũgarũ na wabici yake na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Meru. Macio no matemo mwirori mwende originga kunyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ cia Naikuru o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu nĩ matabanirie mĩrũrũngano ya gũtetera kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV kaunti-inĩ ya Naikuru Wanjiru wa Kariuki ũrĩa ũrarathirwo mũthenya wa ira makĩkorwo magĩthingata borithi makorwo magĩikia ngono muthigari ũrĩa ũrekwĩrwo nĩ ũratabanirie gĩko gĩkĩ. Andĩki aya marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ cia kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Danyi makĩenda abitha ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango no ti gũthamio. Ni mururungano wa andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa marahinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV kaunti-inĩ ĩno Wanjiru wa Kariuki gĩthingatwo thutha wake kũrathwo na kũgurario nĩ abitha wa borithi mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mururungano wa gĩkundi kĩa Gen Z taũni-inĩ ya Naikuru. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya andĩki a mohoro kaunti-inĩ ĩno Joseph Openda nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga andĩki a mohoro maheo wĩyathi wao na matigwĩtĩkĩra kũguoyohio kana gũkĩrĩrwo rĩngĩ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Implement a zero tolerance policy towards any form of aggression against journalists. We want you to provide clear identification and protection of journalists during demonstrations to avoid any misunderstanding or targeted violence. Thutha ũcio nĩ marũrũnganire nginyanagia wabici-inĩ cia kaunti kamanda wa borithi kaunti-inĩ no Samuel Ndanyi makĩenda atarĩrie ũrĩa ihoto cia andĩki a mohoro ikũgitĩrwo na oho ahithũrie abitha ũrĩa ũragerire ngero ĩno. I think ilikuwa on a Thursday. She was tear gassed. Why would a police officer tear gas her? And then subsequently 2 weeks later wanakuja wanamshoot. It is so unfair. She's a mother, for Christ's sake. Tunataka huyo polisi atolewe leo
tunataka kumuona, we want to see his face, we want to deal with him today. Mwena-inĩ wake Ndanyi nĩ ugĩte nĩ marĩkĩtie kũneana cira ũyũ kũrĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi ya IPOA nĩguo ũthuthurio tabanio gũkũ akĩranĩra atĩ matikũhithĩrĩra wũira o wothe wĩgĩmainie na gĩko gĩkĩ. Karibu na Catherine pia mjitokeze kwa IPOA mtueleze actually what happened, because I'm also interested what actually transpired. Once we get investigation from IPOA watuambia kwa ni huyu, then that officer vile mumeindicate will be arrested and arraigned in court immediately. Kũngenakwo andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitanĩire na aruna ao mũrũrũngano-inĩ wa kũmenereria borithi mbere ya mekinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kũrĩa maneanire mendekithia mao. Media Council tuonaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ waumĩra no ndũmĩrĩri marekagĩrĩria na magatiganĩria ũndũ ũcio. Tũrahoya makinya ma naihenya matacũkio. Tũraigua atĩ nĩ makoretwo makĩruta mũkana borithi kuri andĩki a mohoro. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mũgũtũrutĩra mũkana nginya rĩ? Ona inyuĩ rĩu kinya mũthigari ũcio tigĩrĩrwo ti gũthamio tondũ akĩrutwo kaunti ya Naikuru areho ya Kiambu rĩ ndegũgĩũka kũratha andĩki a mohoro a Kiambu. Maya mothe mokĩte ũrĩrĩ wa Njeri arĩkĩtie kũrutwo rithathi 3 kĩero-inĩ gĩake thibitarĩ-inĩ wa Naikuru wa PGH Annex kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ũngena kuo ũthuthuria wa postmortem kũrĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo kware-inĩ ĩmwe mwena wa mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi nĩ ũthiĩte na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi Funeral Home. Ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩ ũhotete gũkũrĩkana akuire kumana na nguraro cia mũtwe. Mũthuthuria wa thirikari Johansen Oduor agĩtarĩria kũrĩ na mĩĩrĩ ithimi ciayo ĩkuoya ihinda makĩria rĩa gũthũrimwo amu nĩrĩkĩtie kũbutha. Oduor oho nĩ atarĩirie gũtirĩ na mwĩrĩ wonekanĩte nginyanagia na rĩu gũkorwo wa kana mwene guo kana mũndũ ũcio akuire kumana na nguraro cia rithathi. Ile maelezo tulipeana hapa, attendants walitupea miili miwili. Tukakagua kwa hao wawili tukapata moja ni ya Rose. Rose alikuwa ameoza kabisa. Sikujua alikuwa amekatwa hivyo kwa nini. Miguu ya Rose haijapatikana. Rose iko nusu. Today we were able to examine contents of 9 body bags which are presented to us. And among these 9 body bags, the contents of 4 of them were limbs, lower limbs, which were amputated from the knees downwards. And there were 2 right legs and 2 left legs. There was also a whole body of a female who we examined, and we found that she had head injury. There was another 3 bodies which were also parts of human bodies, female, which were from the waist to the knee. And then there was an upper trunk from the waist upward, which we assigned cause of death as strangulation. Na kũngena kuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa President William Ruto rĩa kũbunja nduthi yake ya mamĩnĩsta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku igũrũ wa kĩrĩa Rigathĩ augĩte nĩ maremereirwo nĩ gũteithia President gũkinyanĩria mĩtaratara na tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza. Akĩaria mathiko-inĩ ma mũthikabu Alan Kiuna wa kanitha wa JCC, Rigathĩ augĩte arĩa marabutirwo wĩra nĩ marakinyĩte handũ na makagĩra Kenya gĩtĩo gwata makagĩa na mwĩthũnũro rĩu akĩũria kanitha ũthiĩ na mbere kũnyitĩra President na mahoya agĩetha ndundu njerũ ya mamĩnĩsta. We support President William Ruto for his very pragmatic and courageous decision to dissolve his cabinet and come up with a new team that is focused and competent to help him in the management of the affairs of this great nation.
And I want to ask the church and all Christians to pray for our president to pick the right people. God has given him a chance to come up with a good team of patriotic Kenyans who are not corrupt, who are not arrogant, who are not vomiting on Kenyans, who are serious on service delivery. Our president needs your prayers. Are you going to pray for him? Please pray for him. And I'm sure God will be merciful to him. He'll get God's favor to pick a good team to put our country on the right trajectory. Kũngĩ nakuo onjoria na ahũri biacara no mathiĩte na mbere na gũtara hathara kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ya kũregana na thirikari ya President William Ruto, kuona mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩraingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ. Taũni-inĩ ya Kitengela supermarket, duka cia irio, njohi, gas gatagatĩ ka indo ingĩ nĩcio cihutĩtio na njĩra nene. Rĩu aikari na onjoria makĩria mwena ũcio makĩũria thirikari ĩke na mĩtũkĩ gũtigĩrĩra ũgitĩri no agacĩrithio rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩratabanio. Mĩrũrũngano ya kwendekithia mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩ wete mwerekero wa gũbora na gũthũkangia biacara na gũtiga onjoria na ene biacara magĩtara hathara nene. Taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado onjoria na aigithia no kĩrĩro na maithori. Ũũ nĩ thutha wa ekinaĩ gũhobanĩria duka na kũiya indo cia mamirioni ma mbeca. Walikuwa wanaingia kwa fujo, wanachukua pombe yenye wanataka kwa sababu ilikuwa ile hali ya kusita wangepatikana na polisi wangeuawa. Jacinta Nduta kuma duka ya kwendia njohi ya Kings oigĩte maratigirwo matarĩ na wĩki thutha wa kũhobanĩrio na njohi ya makĩria ma ciringi milioni 50 kũiywo. Kwangu siwezi sema hii ni maandamano sasa. Hata kama niko kwa hiyo stage ya millennials, mimi hii si maandamano. Sasa hii ni ukola na kuharibia watu kazi. Kwa sababu sasa sisi ni kama wametuharibia kazi, na tulikuwa mahali tulikuwa tunatafutia watoto uga. Hiyo stock ilikuwa ya 50 milioni hivi, na kama mnavyoona hatuna stock kwa saa hizi. Mwena-inĩ wake Christian Nduto kuma duka ya Pizza Inn oigĩte namba ya andũ arĩa maratema wĩra oro mũthenya nĩ ũthũkangia wa biacara ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Tunapoteza sana na tunaomba kama wakati mwingine kutakuwa na maandamano, kama serikali yetu inaweza tupea ulinzi hapa nje, tukuwe tumelindwa, hakuna mali inaharibika kama vile tuliharibikiwa na mali. Gũkũ Nairobi ene biacara mathiĩte na mbere na gwĩthayana mĩũthĩ kũgitĩra biacara ciao makĩnyitanĩra na maafitha a borithi. Askari wamekuwa na kazi ngumu sana kwa sababu hata ni wachache. Tukaamua sisi kama wananchi wa huku Pipeline tusaidiane na wao kuondoa wahalifu, tubakishe watu wako na akili na watu wanafikiria na watu wana maono ya mbele na watu wanaanza safari wakijua kwenye watamalizia. Moigĩte kuona mĩrũrũngano ĩno nĩ ingĩrĩrwo nĩ ekinaĩ gwĩbata mbeũ njĩthĩ methe njĩra cia kũheana mateta mao. We are the anti-protesters, na sababu ni kuna protesters wa ukweli na kuna protesters ambayo wanajificha kwa protest wizi. Hatuwezi kuwa, hata sisi hatuna kazi lakini hatuibiani. People can protest but tunafaa tu protest na akili. Hatuwezi geuka tena tunaibiana. Mimi nitakula Ruto jioni juu sasa mumeprotest. Hapana. We must live in peace hata kama this country is ours. Hata tukidestroy tunadestroy nani yaishi. Kaunti ingĩ cirahutirio nĩ Machakos, Kitui na Kiambu mwena wa Gĩthũrai kũrĩa supermarket ya Naivas, thibitarĩ na nduka nyingĩ ciratharĩkĩirwo gũborwo na gũthũkangio. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na mwĩrori mwende riboti ya Gĩtaũ wa Wanjikũ ya ũrĩa biacara ithũkangĩtio nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani, na rĩu ngũgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo thiĩ na ndereti ĩno ya kwenda kũhagũra ambunge kuma iturwa-inĩ ciao. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma Wangũi wa Mwangi. Kitengela ambapo naungana na mwana